Kanisa tuketi. Murega andu Ngai. Happy New Year. Ethi ucio ungi umwire Happy New Year. Gwajia kuga ni thengio kwi Ngai niku tukinyithia muthenya uyu wa umuthi kuma mwaka wa mbirie umuthi ni tuonete the first Sunday of the year. Gacokeria ngatho leadership ya kanitha, LCC, Reverend Evangelist in absentia, elders othe na deacons othe na inyui congregation niko he opportunity no nugame mbere yanyu. Tukianjia mwaka uyu topic yakwa ya umuthi ni utugi ni muiganu. Ira jirani yaku utugi ni muiganu. Nitwathomerwo Samueli wa keri 9:1-15 na nitwaririkanio ndungata yetagwo Mefiboshethu. Mefiboshethu ari mwana wa Jonathani tishosho ateo grandson wa King Saul. Na Daudi mari arata muno na Jonathani. Thimutiraririkana uguo mari arata muno, no Jonathani na ithe ni mokire magikua hindi kwari na mbara. Na Jonathani atanakua ni ari na mwana wetagwo Mefiboshethu, na nirio mwana uyu ari na meidi nirio amukuire makiura akigwa agwa maguru makiunikanga agitwika kionje. Mefiboshethu ni ura imagine aumire kundu kwega, kundu meidi mokaga makamuhe service njega, kundu irio citagaga, kundu utugi wari muingi. No ni gwakinya kahinda bara ni aneneha, guka ni akua, ithe ni akua, meidi onire wega ni kura na mwana mathie kundu gwetagwo Rodebari. Makinya Rodebari, Mefiboshethu akuriire kuu na agikara o kuu. Ndenda mu imagine situation ino atiriri, tuturaga o hindi handu hega. Tutimenyaga ati utugi wa mundu ni uthiraga. Hallelujah. Utugi wa mundu ni ugukinya handu mundu ucio anoge. Ni akunoga, ona andu ni makuaga, no Ngai uria twi nake utugi wake ni muiganu. His grace is sufficient. Na tugoka tukona Daudi thaici ni atwikire muthamaki, riu ni muthamaki. Nioka aririkana atiriri ari na kiriko na Jonathani. Ayoka akiuria atiriri, kwina mundu utigaire wa nyumba ya Jonathan? Believers in the Lord, andu a Ngai, umuthi ni ndirenda kuga kindu ati Ngai hari ari ni aroria kwina mundu utigaire wa nyumba ya Jonathani. Ona utugi watunyihira, utugi wa Ngai ndutunyihagira. Mefiboshethu niwe atigarite, no atigara ari kionje. Ona ari kionje ti ati araikara handu hega, araikara handu hata ikaragwo ni andu aingi, handu hetagwo Rodebari. Ni tukinyete situation tukaingira itura ria Rodebari, no Ngai ni aroka akoria atiriri, kwina mundu utigarite. Mwaka uyu wa 2025 tutiguikara Rodebari ringi. Mwaka uyu wa 2025 tutikunyararwo ni thu citu ringi. Mwaka uyu wa 2025 the grace of the Lord ni roka gutuhonokia. Ayoka agita
ndungata yetagwo Ziba akĩmĩũria akiuga nĩ kũrĩ kĩonje ndiũ kana nĩ mũrona nĩ kũrĩ ũ ti mũndũ nĩ ũ kũrĩ kĩonje gĩtigaire na kĩkũ Lodebari andũ nĩ marona atĩ we ndũrĩ mũndũ ndũrĩ kĩ kana kĩ in this year 2025 ndũrĩ kĩonje tondũ Ngai agĩgwĩta aroka akũhonokie na tareki tũfuate ga story kau akiuga Ziba akiuga nĩ kũrĩ kĩonje kĩraikara Lodebari nake Daudi akĩmwĩra thieni mũmũrehe Mefiboshethu rĩrĩa akinyire he Daudi akĩmũria nĩkĩ ngwĩkĩte mũthamaki atĩ nĩ wanjĩta ona nĩ amakire ona we ndũngĩmaka nĩ amakire na amaka Daudi nĩ amwĩrire tiga kũmaka tondũ kuma ũmũthĩ ũrĩrĩanagĩra nani metha-inĩ yakwa haleluya gũtiramakenia 2024 tũrathiaga atĩa kũrekĩkaga atĩa nĩkĩ kĩrathiaga na mbere no Ngai aratwĩra mwaka ũyũ wa 2025 ũtugi wake nĩ mũiganu na aratwĩta tu celebrate metha-inĩ yake Bwana Yesu asifiwe ndenda ku imagine Mefiboshethu kuma Lodebari ginya the king's palace onake nĩ amakire Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria maũndũ marĩa ũtara expect no acenjie Ngai nĩ aroka gũkũruta harĩa ũrĩ na gũtware handũ ũtaramenya handũ ũtareciria tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania tũinire rwĩmbo tuuga atĩrĩrĩ iria Jorodani yake ĩgĩcoka thutha aragĩria ihinya we nĩwe Ngai ũrĩa ũcio nĩwe Ngai tũrenda mwaka ũyũ wa 2025 Ngai ũcio ahonokirie Mefiboshethu kuma Lodebari akĩmũrehe the king's palace that is the Lord we want ũcio nĩwe mwathani ũrĩa tũrenda ũrĩa aringaga ihiga maĩ makauma na andũ makanyua ũrĩa iria rĩrona iria nĩrĩo rĩrĩ nĩrĩramuona rĩkehera ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Mefiboshethu agĩũka akĩheo ũtonga ũrĩa wothe warĩ wa Saul ũtiramakania ũmũthĩ ũragerera situation ĩrĩkũ I want to encourage you this morning this year 2025 tukianjia mwaka ũyũ wa 2025 ũtiramakania wĩ situation-inĩ ĩhana atĩa no Ngai nĩ aroka gũgũtwara kũndũ kũngĩ ndenda ku imagine Mefiboshethu akĩina karwĩmbo nĩ ngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba tugoka Luka 15 tukona mwana worĩte agĩũka agĩtia ithe indo ciake na etia ithe indo ciake nĩ athire agĩciananga na kũu nja na arĩ ona kũu nja indo nĩ ciathirire it doesn't matter whatever you have without the grace of the Lord it doesn't matter whatever you have ũtarĩ na ũtugi wa Ngai indo iria ciothe wĩ nacio nĩ cigũthira tũtigatuĩke mwana ũyũ athire indo ciathira
ndari na option ya mbere gucoka kwĩ ithe. Option ya mbere yarĩ gũthiĩ kũrĩa na ngũrwe. Andũ a Ngai, we have a Father who is always welcoming us with open arms. Nĩ tũrĩ na ithe ũrĩ igũrũ atwĩraga ũkani na nĩ ngũmũhingũrĩra kĩ? Ringaringani. Nĩma arĩ kũu arĩte na ngũrwe nĩrĩo ahingũkire maitho akiona anga kwa my dad nĩ kwega tondũ rĩrĩa ngũthiĩ ena andũ aruti a wĩra 10,000 na nĩ marĩaga na makaigania. Mwaka ũyũ wa 2025 tũtigetĩkĩre kuma in the king's table tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Kana tiguo? Ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Gũtiramakania twĩkaga wĩra ũrĩkũ, gũtiramakania situations iria tũkoragwo nacio, no ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Na the grace of the Lord is sufficient. Nĩ ũtugi rĩrĩa acokire ithe ona ndendire kũmenya mwana atũrĩte kũ. Tũkĩrutwo Rodebari nĩ Mwathani tũroka gũcokio harĩa in our rightful place. Na ndarenda kũmakania tũrarĩ kũ, ndarenda kũmenya kũrĩa tũrarĩ, no onire mwana agĩkena akĩhingũra moko oke amũhĩmbĩrie, agĩũka akĩmũcenjia nguo, akĩmũhe iratũ njega ta maka Mwathani nĩguo aroka gũgwĩkĩra mwaka ũyũ wa 2025. If we believe in the Lord, mwaka ũyũ wa 2025 Ngai arenda gũtũhĩmbĩria. Mwaka ũyũ ti mwaka wa kĩeha, nĩ mwaka wa celebration and restoration. Rĩrĩa okire ithe akiuga thĩnjeni, atĩ mweke atĩ mũthĩnje na ti kĩndũ o ũguo, the fattest calf ĩrĩa yarĩ ho, ona anga nĩ ndegwa, na agĩthĩnjĩrwo gũgĩkorwo na celebration yarĩ nene mũno. Nake brother yake tondũ atũraga mũgũnda-inĩ agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Agĩcokerio, nĩ brother yaku ũrĩa ũrorĩte na nĩ acoka. Na akĩrakara akiuga ndikũingĩra. Ekingwĩre andũ a Ngai, ndũkamake ũrĩa andũ makwaria. The Lord is watching, the Lord is waiting. No me twĩna our dad in heaven, na agato protect from each and everything. Orenda kuga brother ũyũ wake ndendaga acoke, tokorwo nĩ akenaga mũno arĩ nako ithe tiguo. No rĩrĩa ithe okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtũraga nawe na indo ciothe wĩnacio, no ũyũ nĩ arorĩte na nĩ acoka, ararĩ mũkuũ na nĩ ariũka. Ndĩramakania wĩtĩkio tũkinyĩtie ha, ona wĩ mũkuũ nĩ tũkũriũka rĩngĩ, ona tũrorĩte tũginio gũtwetha, tondũ the grace of the Lord is sufficient. Mwaka ũyũ wa 2025 rekei tũtigage gũtuĩka andũ a depression. Kei tũikarage tũrĩ akenu nĩgetha tũhote gũtuga andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Rekei tũikarage tũrĩ andũ a kũrehe andũ arĩa angĩ kanitha, a kuonereria andũ arĩa angĩ njĩra, tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũiga. Ta geithia neighbor yaku mwĩre ũtugi wa Ngai nĩ mũiga.
in this year 2025, the grace of the Lord is sufficient. Tugukira tuine kigoco kiria tukinaga iria inene riu ukireni Kaine tumenyete hinya waku Anani netuonete ũhoti waku Jehova nĩũgegetie ngoro citũ Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Haragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iwe warĩ na Hagai werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue wĩ mũtungũri wa ithima werũ-inĩ Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua Wene wekaga ũrĩa tũrenda Eriteri tũinyue cakũrai Akorwo nĩ ngari tũmũtungate Akorwo nĩ Jehova tũmũgoce Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iwe warĩ na Hagai werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue wĩ mũtungũri wa ithima werũ-inĩ Wene wekaga ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua Wene wekaga ũrĩa tũrenda Wene Ngai ũrĩa tũrenda mwaka-inĩ wa 2025 tondũ nĩ tũraregana na maũndũ marĩa mothe marakoragwo magĩthiĩ na mbere 2024 Nĩtuga mwaka-inĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo na ithuĩ nĩ ũgũthiania na ithuĩ no tugi waku nĩ ũgũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Dear Lord, as we go home, may you protect us, may you guide us as the schools are being opened tomorrow, my Redeemer, my God. Tunakuomba ukue na watoto wote na kila mtu mwenye atakaporudi shule, walimu na kila mtu in the mighty name of Jesus. Tumekataana na abductions in the mighty name of Jesus, premature deaths in the mighty name of Jesus, all type of sicknesses in the mighty name of Jesus. Tunasema in the year 2025 your grace is going to be sufficient and you are going to stand upon our families, my Father, my Lord. You are going to walk with us in the mighty name of Jesus because there is none other God like you, my Redeemer, my God. As we start this year, my Father, my God, tunaachilia kila kitu tuko nacho. Tunasema, may you reign in our lives, my Father, my God. May you show us the way, may you lead us. In Jesus' name we pray and believe. Amen.